Nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru nyina wa twana twakwa iterĩgĩte gũcoka mũciĩ. Ndathire thabarĩ Kambara thirikari ĩkĩgarũrwo nĩkuo mwendwa wakwa ngĩũrĩra Sudani. Onokorwo arĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka. Onokorwo arĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no ngũka ndĩmũrira. Nĩ mĩaka we thauti nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru nyina wa twana twakwa iterĩgĩte gũcoka mũciĩ. Ndathire thabarĩ Kambara ũi. Niĩ ngĩthoma nginya kĩrathi gĩtagwo gĩa standard four. Kĩu nĩ kĩrathi kĩa andũ me kũrĩa thĩ mũno. No nĩ ũndũ wa ũgĩ wa Ngai rĩ, niĩ tondũ ũyũ aini ndamamenyeire ha, ndambĩrĩirie kũmamenyera hau. Ngĩmenya nĩ aini na nĩndĩrabutirwo handũ hangĩ nĩ ũndũ wa gũtindaga na rendio. Rendio ngatindaga nayo ũguo, mwene wĩra oka akanjũria kaĩ we rendio nĩ rendio akoya agate, naniĩ ngatiga wĩra. Tondũ nĩndĩraigua kĩndũ kĩrauma handũ harĩkũ? No rĩrĩa ndathire Kariũka ũrĩa nĩ Kamaru moka ĩ rĩu ngahũra hĩ mũno. Rĩu mokaga o harĩa ha mwanake ũrĩa ũkenaga watuona. Kumbe mimi ni mmoja wao. Rĩu niĩ hau ndacokire ndauma kũu Kariũka ndathire taũni ngwĩrĩria Kamaru. Rĩu ngĩthiĩ kũu ngĩiga wĩra rĩu kũu wa kwaga gwacũhia mĩhũri. Ndekire ũguo hĩndĩ ĩno ndĩratwara kaseti kũrĩa Mombatha rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora ngĩendia kaseti ciakwa. Rĩu ngĩonana na arata akwa mathiaga na rori cia mũthuri wĩtwo Kenya wahiũkia wahanga bũrũri na nĩerĩgĩte kũhurũka. Makĩnjĩra niĩ kaĩ gũkũ Mombatha, ngĩmera ĩ naniĩ ngĩũkire kwĩyoga na macumbĩ njerũhe. Ngĩmera ĩ no nĩ kaseti ngũrehete ĩ. Nao hĩndĩ ĩyo magĩrĩte mũrigo kũu matware kũrĩa Kambara. Mũrigo kũrĩa harĩa meri irũgamaga rĩ, makabokera magatwara kũ? Uganda. Ngĩmera niĩ kaseti ndigũtigĩtie tondũ tũtitware. Ngĩrwo ndũingĩre hau nĩkĩ koreoha. Rĩu niĩ twambata nĩtwathire nginya Kambara. Tũgĩkora kũu nake mũndũ ũgwĩtwo Amini rĩ. Kĩrĩ kĩnene mũciĩ ũcio wa Uganda, ciana nyingĩ itiarĩ manyina. Onawe korwo arĩ kũ nĩũngĩatũiguĩrĩire tha, twarĩraga tũkaga moi. Onokorwo arĩ kũraya nyina wa twana twakwa, coka mũciĩ no ngũka. Onokorwo arĩ kũraya nyina wa twana twakwa, coka mũciĩ no ngũka ndĩmũrira. Ũkai tũine rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo rũiki, merindo ũrĩa ndũire njethaga rĩu nĩ mũremu. Ngakena nĩ kũnjokerera ndute kĩrumi, kĩrumo gĩtagwo gĩtharia na nditharania. Mũthithi marĩira gĩkondi nĩ kũmwĩta ũhiki, kĩritikĩria ngoro gĩothe ũkai nĩ mũnene. Nĩwatiga igũrũ rĩa thĩna, ũrĩa ũgĩtonga ndũciaragwo na mũndũ. Waiganĩrwo retha ũngĩ no nginya akamwona, we kaĩ ũtonaga ngeragia gwetha indo no ngona. No ndare mairwo kuma gwitũ nginya gũkũ kwanyu, nĩ magana maingĩ menye nĩ ngwendete. Na njeri no ngũrĩra ĩ marega gũcoka, na ndarĩra mũnyendi nĩũkũringwo nĩ tha, na ndarĩra mũnyendi nĩũkũringwo nĩ tha. Thĩna nĩ mũũru nĩũthumbũraga mũndũ, ũmenithanagia andũ na arata. Baba mũciari araraga kwĩyoera, na gũthiĩ kwago tondũ onaga ta ngakua, na gũthiĩ kwago tondũ onaga ta ngakua na Wega mwĩroreri wa Kate Infinity, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera na ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa show ya Riri wa Mũini, arĩyo show ĩrĩa tũkũrehagĩra aini a nahau gabere na arĩa makĩrĩ bũrũri wa ũkiri, tũkĩenda kũmenya Aini aya morĩire kũ arĩa makĩrĩ muoyo na ũrĩa makoretwo maikaire, na aya makĩrĩ bũrũri wa ũkiri tũgakĩenda kũmenya nyĩmbo iria mainĩte nĩ citeithagia bamĩrĩ ciao. Na koguo njĩtĩkĩria mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ tũtwarane nawe ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaũntĩ ya Mũrang'a kũrĩa Mũthithi gatũra getagwo Kĩahiti. Na gũkũ tũkĩte gwetha mũini watongoragia band ya Mũthithi Komesha ũrĩa ũĩkaine ta Moses Wanyoike. Wanyoike atũinĩire nyĩmbo ta irĩkũ? Nĩ ndoka ũnyone, Elima, gũthiĩ no ngũthiĩ, nyũmba yakwa, Mathare, no ngũka ndĩ mũrira, na rwĩmbo rũrĩa rũkĩrĩ ngumo mũno nĩ rwĩmbo rwa no ngũka. Na rũrũ nĩ based on a true story ũrĩa akorirwo akiuma Nairobi agĩthiĩ Mombatha kwendia cassette kũrĩa akoranire na mũrata wake watwaraga indo kũrĩa Kampala Uganda, na mũrata ũyũ agĩkorwo akĩra Wanyoike mathiĩ nake Kampala. Makinya Kampala ĩ, nĩkĩ gĩathire na mbere? Thikĩrĩria rũgano rũrũ nĩguo ũkorwo ũkĩmenya e Kampala nĩ marĩkũ akoranire namo. Mũtumia wake tondũ nĩ arĩraga na nĩ agirĩkaga, agirĩkaga nĩkĩ tondũ mũthuri nĩ akoretwo orĩte kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Wĩrorere story ĩno nĩguo ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa gwakorirwo gũgĩthiĩ na mbere. Hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ndũkariganĩrwo nĩ kũ hit the subscribe button nĩguo rĩrĩa twarehe ng'ano ta ici ũgagĩkorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩrorera. Oroho enda mũkorwo mũkĩmenya mũini ũyũ Moses Wanyoike orĩire kũ na akoretwo aikaire atĩa. Nĩ mũgũkorwo mũkĩmenya kathabarĩ gake ka wũini na nĩkĩ gĩatũmire akorwo agĩcoka gũkũ mwena wa Mũthithi. Karibuni sana na nĩ ngũnyita mũgeni witũ wa ũmũthĩ Moses Wanyoike ũgeni. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa nĩ mwega mũno. Niĩ nĩ ndageithia mwĩroreri na mũthikĩrĩria wothe wĩ harĩa arĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnjerera niĩ mwanjerera nĩ kũndirikana mũndũ endaga kũririkanwo e muoyo. Tondũ ona mũndũ akua rĩ, mũndũ ũcio ndangĩmenya kana nĩ mwende. Ũguo mũkĩte rĩu ũguo mwoka Ngai amũrathime na harĩa hothe mũgũthiĩ mũthiĩ mũrathimĩtwo na mĩhaka yothe ĩrũngare. Niĩ hau nĩ niĩ Moses Wanyoike kana Mũthithi Komesa Band. Na Mũthithi nĩ gũkũ rĩu ndĩ tondũ nĩkuo rĩu ngoretwo hurũkĩte o ngĩrĩmanga oro ũguo ona ũkũrũ wakwa oro ũguo. Ta rĩu ndĩrageria gũkaria ihĩndĩ rĩtirarũmĩka tondũ magego ma mwena ũmwe nĩ maũmũ. Rĩu ũguo ona magego no ngũkĩenda tondũ nĩguo ngakĩhota gũgĩkaria ihĩndĩ wega. Ĩĩ, na nĩ wega tondũ Ngai nĩ agĩtwendete nĩ atũrathimĩte tũkĩrĩ oroho tondũ gũkorwo muoyo nĩ mwathani. Ĩĩ, rĩu nĩ ngwenda he tũrwĩmbo ndĩretio twakwa nĩ ngũtũikia handũ hetagwo YouTube-inĩ nĩguo mũhote kuona ũrĩa ndainaga rĩrĩa ndarĩ kijana. Ona rĩu no ndĩraina kwanja rĩu nĩ hĩndĩ ndĩna mũrũri mwega biũ tondũ nĩũĩ kĩgwa gĩakũra harĩa gĩtina nĩ ngogoyo ĩkoragwo hau, nĩ cukari ũkoragwo harĩa gĩtina. Ĩĩ ũguo rũrĩa ngũina nĩ rũcamu cukari wega tondũ nĩ cukari ũtukanĩtio na ũkĩ. Nĩguo twetaga ũkĩ na nyama mix. Ĩĩ ũguo no mũgũkĩrũigua rwauma tondũ ihinda rĩaruo ti ikinyu no no rĩgũkinya tondũ Ngai nake ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Ĩĩ ũguo nĩ mwĩkire wega nĩ gũgĩũka kũnyona. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũgũcerera. Na nĩ ngwenda mũke maingĩ na mũke mũgĩũka o marĩa mothe mũgũka mũke mũrathimĩtwo. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Moses, ndĩrenda ũtũtarĩrie wauga gũkũ nĩkuo ũciarĩirwo gũkũ? Niĩ njiarĩirwo thigira wakwa wĩ gũkũ, gũkũ nĩ Mũthithi, na Mũthithi ĩno ĩ thĩinĩ wa Kĩgumo, na Kĩgumo ĩrĩ Mũrang'a kaũntĩ. No rĩu thigira wakwa wĩ gũkũ Mũthithi, itũra rĩrĩ rĩa gũkũ Kĩahiti. Ĩĩ haha nĩ Kĩahiti haha no ti hiti, nĩ hiti ciarĩ ho nyingĩ, harĩa naho he kĩũgũ kĩ haha mũrĩmo, naho kwarĩ ciũgũ nyingĩ, ĩĩ ndũĩ ciũgũ irĩ o kuo. Wahota kuona mũndũ agĩthiĩ no mũndũ ũcio nĩ mũndũ nuthu mũndũ. Icio cietagwo ciũgũ. Ĩĩ no na othe othe nĩ andũ a Ngai, ĩĩ na Ngai akĩmarathime ona inyuĩ amũrathime. One, nĩ wanyita? Rĩu niĩ ũini kaĩ no ndĩraina ĩ, ĩĩ na rĩu rĩu ndĩna rwĩmbo ngũrehe rwerũ. No ngwamba gwĩkĩra iria cia harĩa gatene nĩguo rĩu mũke muone ta rũrĩa rũrũ rwa haha mũico, tondũ nĩho twauga cukari ũmatĩire rĩ, rĩu mũigue tumĩte harĩa Gĩthoetho tũrorete kĩ cukari-inĩ. Ĩ na Ngai akĩmũrathime mũkĩigua. Ĩ ndĩ hakuhĩ kũrũrĩkia. Ĩ Na ndĩrona ta ũratũtwara ta cia mĩraa, nĩ ũratũtwara ihenya rĩingĩ Haraka, haraka. mũno. Ĩ. Ti ihenya. Tũrathiĩ tũkĩhĩngagwo gũkũ rĩrĩa tũthire ihenya. Ti mburuguto. Aca, ndiramũteng'eria gũkũ nĩ mũciĩ ona mũngĩenda gũkoma rĩ. Ĩ Gũkũ no mũciĩ. Ndĩrauga kũmenya thabarĩ yaku ya ũini rĩ, nĩ watũtwara ihenya mũno mũno mũno, kũndũ tũrathiĩ tũkĩhĩngagwo nginya Tondũ ndĩramenya. Rĩu harĩa ha kũina rĩ, niĩ ndambirie kũina mwaka-inĩ wa 1977, no, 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 77. Wambirie kũina 1977. 77, ĩ. Ũtakinyĩte kũina rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Moses rĩ, athire thukuru ĩrĩkũ, nĩ athomire hihi? Thukuru nĩ twathomire, na niĩ ndathomagĩra haha hetagwo Kĩahiti haha rũgongo, hau naho harĩ na hiti nyingĩ. Rĩu no ithuĩ twathomaga rungu wa mĩtĩ tondũ nĩ 1968 twakoretwo twĩna mĩaka ĩna kuma twaheo wĩyathi, ũguo tũtiakĩte thukuru, twathomagĩra rungu wa mũtĩ ta ũyũ ũrona haha. Ĩĩ, na nĩ twathomire na twandĩkaga thĩ, na hĩndĩ ĩyo twathiaga na gĩkombe, tondũ wathiĩ harĩa nĩ ũrĩnyua ũcũrũ o kũndũ kũrĩkũ, no nginya ũthiĩ na gĩkombe gĩaku gĩ gĩtheru, rĩu ũinũke ũgathambĩrie mũciĩ, no ũcũrũ nĩ ũkũnyua handũ harĩkũ? Twathomagĩra rungu wa mĩtĩ. Rĩu kuma rĩu hau gũgĩcoka tũgĩkĩũka thukuru igĩgĩakwo, hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya wĩhũge. Ĩĩ, thukuru ciakwo rĩ, niĩ ngĩthoma nginya kĩrathi gĩtagwo gĩa standard 4. Kĩu nĩ kĩrathi kĩa andũ me kũrĩa thĩ mũno, no nĩ ũndũ wa ũgĩ wa Ngai rĩ, niĩ tondũ ũyũ. Ĩĩ. Koguo wakinya 4 ndwathire na mbere na mathomo, kana gĩakinya form 4? Ti form 4, standard 4. 4. Ĩĩ. Gĩakinya 4 igĩikĩria moko. Ndiohĩga, ndarĩ mũgĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndacokire ngĩthiĩ Nairobi. Ndathire na uniform ĩrĩa ndathomaga nayo, ona ndiarĩ kĩratũ, niĩ ngĩthiĩ o kũrĩa Nairobi. Niĩ rĩu ona ndathire ndagimarĩra kũ? O Nairobi. Ĩĩ, niĩ ndathiĩte ndĩ mũbuu. Ĩĩ, ndagimara rĩu ndagimarĩra o kũu, mbeca ndethera o kũ. Gĩthomo gũkũ nĩ ndamba ndora ndakinya bo ngiuga ona ti rĩ. Rĩu niĩ kaĩ kĩu kĩngĩ gĩthomeire Nairobi ĩ, tondũ nĩ gwakĩrĩ Kiambu Mbarũ. Ĩĩ. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, wora gũkũ gĩcagi wathiĩ Nairobi nĩkĩ? Ndora gũkũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gũkũ nĩwaigua nĩ wĩra ndĩrarutithio gũkũ ta ngirimiti, na nĩ wĩra wa kũrĩithia, na hĩndĩ ĩyo ndĩ magũrũ matheri, na ndĩrarĩithia gũkũ mĩigua-inĩ, nĩ ngũra rĩu niĩ ona ndathire o ũguo, ona ndarĩhire ngari ciringi cigana o Nairobi. Rĩu kaĩ niĩ Nairobi kũu nĩkuo ndagĩikara ĩ, ndaikara rĩu nĩguo ngĩthiĩ ngĩandĩkwo handũ Kariokor, wĩra wa kwendia nyama. Rĩu nĩkĩo gĩthomo gĩakwa hau ndakinyĩte gĩa kwendia nyama, gĩa kũndũ kwendia nyama. Ona ũngĩrora kĩara gĩkĩ nĩ ũkuona kĩmwe nĩ ndarengire mwena ũrĩkũ. Ngĩũria mũndũ ũrenda kiro cigana ũngĩ nĩ aranjarĩria ngĩkorwo ndarenga kara. Nĩ wanyita? Rĩu niĩ ndendia nyama rĩ, hau nĩ haha Kariokor nĩ gũkaga andũ, gũkaga andũ aingĩ mũno kũu hĩndĩ ya Kenyatta. Rĩu andũ ta aini ta Kamaru mangoraga haha. Rĩu magĩgĩũka tondũ mũkawa ũcio kũu Kariokor rĩ, waingĩra harĩa ũkaga okorwo ũtinĩirio kanyama ũgathiĩ ũronjithĩtio Kariokor harĩa ũrĩrũgama uge hau nĩho yagĩra rĩ, rĩu ũgagĩka atĩa? Ũgagĩikara thĩ ũkarĩa hau. Kaĩ rĩu niĩ aini ndamamenyeire ha? Ndambire kũmamenyera hau. Ngĩmenya nĩ aini, na nĩndĩrabutirwo handũ hangĩ nĩ ũndũ wa gũtindaga na rendio. Rendio ngatindaga nayo ũguo, mwene wĩra oka akanjũria kaĩ we rendio nĩ rendio akoya gate, na niĩ ngatiga wĩra. Tondũ nĩ ndĩraigua kĩndũ kĩrauma handũ harĩkũ? Gĩkĩ kairĩtu kanini nĩ ndoka ũyũ tũirorĩra gũkoria tũkonana rĩ, Tũke na ihenya ĩmbĩria nĩ ndoka miki ona niĩ mwene oyaga Ngai tuonane. Ndathire Karioko ũrĩa nĩ Kamaru moka ĩ rĩu ngahũra hĩ mũno. Rĩu mokaga o harĩa ha mwanake ũrĩa ũkenaga watuona. Kumbe mimi ni mmoja wao. Rĩu niĩ hau ndacokire ndauma kũu Karioko ndathire taũni ngwĩrĩria Kamaru. Rĩu ngĩthiĩ kũu ngĩiga wĩra rĩu kũu wakwa wa gwacũhia mĩhũri. Rĩu ũgoka ena kamũhũri ka rĩtwa rĩakwa na kũrĩa rĩu wĩra wakwa warĩ wa gwacũhia mĩhũri hau nja ya Kamaru. Hĩndĩ ũracũhia na kĩmbaũ kana? He raba wacũhagio ngacũhia na kanyũi ũguo na kanyũi ngatema. Rĩu wĩra wakwa na ngĩiga wĩra wa nĩngũhura andũ magũrũ suicide. Ĩĩ wĩra wakwa warĩ mũnene mũno rĩu ũkagai ngamera ũkagai rĩu harĩa hakwa ngona DK ũkagai harĩa. Ĩĩ rĩu nginya rĩu andũ acio makĩmenya mũndũ ũrĩa karĩ mũini. Tondũ nĩndĩroka ngamanengere iratathi nyandĩkĩte. Ngerwo ĩhĩ ta thiĩ ũke obici ũnyinĩre tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ kaseti. Rĩu ngagĩthiĩ rĩu ndainire rĩu ngĩambĩrĩria kũina rĩu hĩndĩ ĩyo 77 nĩguo ndarekondire kũndũ gwetagwo Andrew Grovewood. Harĩa State House Road. Na nĩ harĩ kĩhingo gĩa kũingĩra State House na gũkũ thutha na gũkũ thutha he handũ studio ĩtagwo Andrew Grovewood. Ĩĩ yarĩ ya mũthũngũ. Ũcio nĩwe watũrekondire na rwĩmbo hĩndĩ ĩyo twarĩhagwo ciringi magana maigana. Ahũri marĩhagwo ciringi 40. Ĩĩ rĩu nyĩmbo icio mũthũngũ agatuoya akanjĩra ta haica harĩa igũrũ taina agathiĩ kũrĩa akahũra mbica ĩ rĩu nĩguo ũracoka kwĩrwo na we Wanyoike nĩ arĩa mathiĩte marathiĩ Rũraya ngĩrwo na we rĩu ũtindaga ũkĩonwo Rũraya ngamoria Rũraya ngonwo nakũ ĩ TV-inĩ ngĩka atĩa ndoirwo rĩ kumbe nĩ mũthũngũ woire harĩa agĩtwara Rũraya. Rĩu mũndũ ũrĩa wanjĩrire niĩ Wanyoike nĩwonagwo nĩ Mũcaimo tondũ hĩndĩ ĩyo nĩambĩrĩirie gũthiĩ kũina kũu. Anjĩra Wanyoike kũrĩa Rũraya we nĩwonagwo ũkĩina. Waigua? Rĩu kaĩ rĩu niĩ ngĩkĩambĩrĩria rwĩmbo handũ harĩkũ? Itagĩũka. Nĩwaigua rĩu nĩndarekondi kũu Andrew Grovewood. Ngĩgĩikũrũka ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ ũgwĩtwo Kanyotu wa Studio Sawa. Na rĩu thutha mareta Remax. Ũcio nake nĩwe warekondi rwĩmbo rwetagwo Macindano Mago. Rĩu ũkona rĩu okorwo nĩ Maathai hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ tũbanda nduka okorwo nĩ haha nduka ũkona he tũbanda ũkona ĩrũ makora rwĩmbo rũkĩina rũu rwa Macindano Mago rĩ ĩrũ funga mbili hiyo hiyo funga mbili ĩrũ ngarigwo kaĩ Maathai maraigua Gĩkũyũ. O nĩ ndĩraigua Nyasaye na Nyasaye kwa Maathai rĩ nĩ Ngai ũguo marauga nĩ rwa Ngai nĩ rwa Ngai. Rĩu akora Maathai araina karũga ĩ karũga ĩ funga hiyo mbili Kanyotu endia rwĩmbo rũu Kamau oka kũnjera mũndũ ũcio araina atĩa. Rĩu twambĩrĩria gũthiĩ na Kamaru kwĩ Nyayo, Nyayo nĩwe warĩ mũnene twathiaga nginya kũrĩa State House. Tamba ũtige nĩ wauga nĩ mwathiĩ ha Nyayo rĩu tũgũcoka rwĩmbo rũrũ wauga rwĩtagwo atĩa rwago Macindano Mago. Macindano Mago. Rwĩmbo rũrũ rwaminaga atĩa? Rwĩmbo rũu rĩ rwaminaga atĩrĩrĩ gũkũ Mathare nĩkuo twaikaraga na kũrĩa Mathare hĩndĩ ĩyo twathiĩ twainũkaga na ikabu waigua nĩ ikabu na twainũkaga o Dithemba waũka Dithemba ũkainũka o Dithemba rĩu gĩkabu rĩ twagũraga indo taũni na gĩkabu ũkagũra rĩu to nginya ũkĩgere Mathare ũthiĩ gũcenjia nguo cia kũinũka. Rĩu gũkũ ngĩikũrũka Mathare gũkũ gĩcagi rĩ no ũroneka gĩkabu kĩrĩa kĩho ndaikũrũkanga nau kĩanda thiĩte Wanyoike wakĩinũka tene atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ kwendagio njohi ĩtagwo Buthaa. Wanyoike wainũka atĩa ĩgagũre hĩndĩ ĩyo na ndianyuaga njohi ngaigua nĩ gacai ndĩrakagũrwo ngekĩrwo mũkebe. Hĩ mũkebe ngaigua hĩ ndaigua mũtwe nĩ wathiũrũrũka ngaigua ona Wanyoike he gacohi kangĩ haha mũndũ ũngĩkunda rĩu nĩ ndũgũcanjamũka biũ ũthere maitho ngoria karĩkũ getagwo mbegi ngekĩrwo nuthu ngirathi nĩ chang'aa. Chang'aa rĩ ndanyua ngaigua hĩ kau anga nĩ kagĩra mũno. Ngamwĩra tekĩra kangĩ. Rĩu niĩ ndanyua kangĩ. No igua nyũmba ĩyo nĩ rumu ĩmwe ta riko rĩrĩ. Tũikarĩire gĩtanda. Rĩu niĩ ngaigua kenogoke. Rĩu ndaigua rĩu ngakoma ũguo, ingĩikara haha ũkome ũguo. He, ngerwo Wanyoike ona nyama ĩno nĩtũrĩe mũgate, mũgate nĩ kwanja tũkarĩa na cai thaa inya. Thaa mũgwanja ndĩ o kũu, ngerwo Wanyoike ona nyama nĩ ĩgũthũka ũgĩgakinya, nyama tũkarĩa. Hĩndĩ ĩyo ona nĩ nyongereirwo gacohi kangĩ ndirĩ ngomire ngĩcoka gũkĩra rĩ ona ndibori gũka ndĩ kĩndũ. Ona gĩkabu gĩtirĩ kĩndũ. Rĩu ngoya gĩkabu gĩakwa kurukuru o Mũthaiga. Hĩndĩ ĩyo ndũĩ nĩ hĩngĩcanire. Hĩndĩ ĩyo no maratathi matigwo. Ngĩkinya Mũthaiga ndona gĩkabu gĩtirĩ kĩndũ. Ngĩcoka kũhutia mĩhuko ona ndirĩ mbia. Rĩu ngacoka o Mathare rĩngĩ, kĩongo gĩkahũra o Mathare. Rĩu rwĩmbo rwaumire ha? Ĩĩ na rĩu nĩ rwama rũu. Nĩ ya ma ndaiyagĩrwo kũu kwa mama Pima. Nona ĩĩ tondũ nĩ ndĩheirwo ngaheo ona nyama no twarĩa. Na rĩu arĩ kũinũka ngũinũkaga. Ona rĩu no ũrĩa kahinga kamba gũthiĩ raundi. Niĩ githĩ ndigũgĩkoma ngo hau. Ngĩcoka kũrora ndĩ kĩndũ, nginya Mũthaiga kandĩ kĩndũ. Na ningĩ ũgũcoka ũcoke o kuo rĩngĩ? O kuo rĩngĩ rĩu ndiagĩcoka o gwakwa ngĩhingũra kanyũmba karĩa ndaikaraga karĩ ka magotoni. Rĩu ningĩ ngainũka o ndithemba ĩngĩ kana rĩngĩ ngakora mũtego ũrĩkũ. O ũcio. Ĩĩ rĩu ti kwenda rĩu ndakinya o Mũthaiga ngacoka ti kwenda nĩ kũhĩngĩcwo nĩ andũ aya. Ndiũĩ kana gacohi gaka nĩ gagĩkagĩrwo anga kĩndũ. Ĩĩ niĩ ngatũgũga biũ. Ĩĩ niĩ kaĩ ndagĩkinya o Mũthaiga ngagĩcoka o Mathare. Kaĩ rĩu ndainaga ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ mũno ĩĩ ndoneire thĩna kũu no rĩu nĩ nderutire. Ĩĩ rĩu gũkũ ndokire ũguo o ta ũngai. Ĩĩ rĩu ona ndoka ndigana gũcoka na thutha ndonire kũrĩa Ngariri ndacoka ngorĩre kũu rĩngĩ. Rĩu ona mũtumia ndacoka ndagĩa mũtumia ndakenire mũno ngĩmenya rĩu ndigũcoka Nairobi ĩyo. Ndĩragĩthiĩ gwĩka atĩa? Ĩĩ. Nĩ mwagĩthiĩ nĩ mwakĩonana na nĩ mwakĩonana na Kamaru, nĩ mwagĩthiĩ gwa Kenyatta. Rĩu twathiĩ gwa kũrĩa gwa Kamaru rĩ, tũgĩthiĩ ona mũndũ na ciringi mĩrongo igana ĩtandatũ na kĩbandĩ photocopy. Tondũ mũnene nĩendaga kĩ? Nĩendaga kũgeithio kĩndũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũhoya. Kĩũria nĩ tũmũtwarĩre na nĩwe ũratũhe. Ngĩrwo ĩ mũnene nĩendaga ndũngĩheana ũtanenũka ũtarekĩrĩa. Tũkĩruta o mũndũ ciringi mĩrongo ĩtandatũ. Tũrĩ aingĩ mũno. Ĩĩ ya DK ya waũ. Na Nyayo akĩheana kambuni ĩtagwo Sampla na nĩyo yarengaga rekondi yarĩ ya Mũhĩndĩ. Mũhĩndĩ ũcio agĩtuĩka nĩ atwenderia mbeca irĩkũ icio twaruta 60-60. Tũkĩheo mũgũnda kambuni ĩyo yarĩ kũrĩa industrial area. Na nĩ ta ĩka ĩmwe kambuni-inĩ ĩyo. Mũhĩndĩ ainũka atĩ rwĩmbo tũrĩrengagĩrwo kũu burĩ. Ũhoro ũcio wakinyire hau. Nyayo akĩheana mĩgũnda na gũkũ Nyandarũa. Icio tigũtindania nacio, tigana na mĩgũnda. Rĩu nĩ tũkwĩgũrĩra. Haya tume hau tũtigane na mĩgũnda. Arabu kumania na hau rĩ, nĩ mũgũthiĩ na mbere kũina mwĩna Kamaru? Ĩĩ Kamaru nĩ twathiĩ na mbere tondũ nĩwe wakĩrĩ mũnene witũ na nĩ atũteithagia mũno. Rĩu agĩtua tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo ta niĩ nĩndakĩinaga mũno nĩ ndĩrendwo mũno nĩ ndaina handũ andũ nĩ marakena mũno. Rĩu Kamaru ndangĩathire handũ itarĩ ho. Tondũ nĩonaga rekondi ĩrĩa ya Wanyoike rĩ, Maathai mararũgũra. Niĩ ndathiĩ ndaci-inĩ rĩ, naniĩ ndarũgaga ta Maathai tondũ ndonire Maathai nĩguo mararũga. Rĩu Kamaru Nyayo angĩokire gũkũ Central, Kamaru ndangĩandigire. Tondũ anjĩraga no ũrũge ta Maathai. Rĩu ndarũga Moi athekaga, agatheka inaruka Maasai. Hĩndĩ ĩyo tũtikĩrĩ na Kamotho. Kamotho tu ũragĩtũtongoria gũtũtwara kwa Nyayo. Ĩĩ, tondũ JJ matikĩrĩ a kũmwe na Kangĩma na Kamaru. Rĩu twagĩtũraga ũguo ĩ, twakĩina tũgĩcoka gũthiĩ gũkoma Mũrang'a mũkawa kũrĩa igũrũ. Na Nyayo kanyamũ karĩa arutire tũgakĩneo mũndũ kanyamũ. Rĩu Kamaru nĩ atũteithĩtie mũno. Tondũ ũngĩagĩthire wĩna thĩna nĩekaga atĩa? Nĩagũteithagia tondũ ona rwĩmbo rwakwa rũrĩa rwĩtagwo no ngũka nĩwe wanekondire. Rĩu njugaga ndathiĩte Kampala thirikari ĩkĩgarũrwo ndĩ kũndũ kũrĩkũ. Rĩu Kamaru nĩwe wanekondire rwĩmbo rũrĩkũ? Rũu no ngũka. Rĩu nĩagĩtũteithĩtie tondũ ona kũnduta hau gũcoka gũtuĩka nĩndamenyeka githĩ ndũrona nĩandeithia. Akanginyia nginya kũrĩa kwĩ Nyayo. Tũgathiĩ kũrĩa State House. Twathiĩ State House hĩndĩ ĩno kaka aruta rwĩmbo rwetagwo buata nyayo buata nyayo ĩ. Kũrĩa Nyayo rĩ ona tũrabuata rĩ aratũgũrĩra mũgate rori ng'ima na soda rori ng'ima. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ũkaina ũgathiĩ ũkaruta mũgate harĩa na soda. Rĩu soda ona nĩ ũgũkĩnyua ithatũ. Mũgate wanina ĩrĩ. Ithuĩ twarĩa mĩgate kũrĩa State House. Rĩu no twagĩkenaga tondũ rĩu ona gũkinya he Nyayo agakena agatheka. Ĩĩ twatinda tũmũinĩire kũu. Twĩna kaka Kilonzo. Aini rĩu othe tũthiĩte kũu. Rĩu he rwĩmbo rũrũ wagweta rwa no ngũka. Ũgũka kũrũtunga wĩ kũrĩa Mombatha kana ũtathiĩte? Rwĩmbo rũu rĩ, rwĩmbo rũu ndekire ũguo hĩndĩ ĩno ndĩratwara kaseti kũrĩa Mombatha rĩ, ngĩthiĩ ngĩkora ngĩendia kaseti ciakwa. Rĩu ngĩonana na arata akwa mathiaga na rori cia mũthuri wĩtwo Kenya wahiũkia wahanga bũrũri na nĩerĩgĩte kũhurũka. Makĩnjĩra niĩ kaĩ gũkũ Mombatha, ngĩmera ĩ naniĩ ngĩũkire kwĩyoga na macumbĩ njerũhe. Ngĩmera ĩ no nĩ kaseti ngũrehete ĩ. Nao hĩndĩ ĩyo magĩrĩte mũrigo kũu matware kũrĩa Kampala. Mũrigo kũrĩa harĩa meri irũgamaga rĩ, makabokera magatwara kũ? Uganda. Ngĩmera niĩ kaseti ndigũtigĩtie tondũ imwe tũtitware. Ngĩrwo ndũingĩre hau nĩkĩ koreoha. Rĩu twambata nĩtwathire nginya Kampala. Tũgĩkora kũu nake mũndũ ũgwĩtwo Amini rĩ, arehete thĩna mũno, Idi Amini. Gwĩ hĩndĩ gwatuĩkaga nĩ ararĩa nginya nyama, angĩonire mũndũ nĩ mũndũ mũnoru wega atuĩkaga mboga. Rĩu kaĩ Amini nake Museveni hĩndĩ ĩyo e gũkũ kwa Nyerere. Museveni akĩigua akĩra Nyerere mũndũ ũcio nĩ akũnina andũ. Rĩu Museveni akiuma na thigari kũ? Kũrĩa kwa Nyerere. Rĩu matiagĩũkire kwa Bahati mbaya kũmera niĩ nĩthiĩ gũtwara kaseti. Rĩu andũ a rori tworanirwo ona kotoni ndiũĩ kũrĩa yathire. Kotoni ndiũĩ kũrĩa yathire. Niĩ ona ndacokire gũteithio nĩ UN. Ĩĩ tondũ ndathiĩ ndwamenya ndauma Uganda ningĩ ndĩ Sudan rĩu ndĩrona andũ angĩ araihu ndoirwo mũno. Tũtiraiguithania ruga no niĩ ndĩrauga Nairobi Nairobi. Nĩ tondũ ruga ĩyo araria ruga yake na niĩ ndĩrauga Nairobi. Rĩu harĩa rĩu makĩnyoneria ngari ĩrĩa ya UN. Ĩno maiguo no ya Nairobi. Tũraiguithania ruga Nairobi. Rĩu ngĩrwo ngari ĩrĩa ya UN ndũkĩrũgamie ngĩthiĩ barabara ngĩrũgama. Ngĩoya moko na igũrũ. Rĩu arĩa magĩũka arĩ na athũngũ no ndereba arĩ mũndũ mũirũ. Rĩu ũyũ mũndũ mũirũ rĩ tũkĩaria. Ndũĩ ndĩraria gĩthweri. Rĩu rĩ ũrakĩigua anga nĩ mũgĩkũyũ akĩnjũria tondũ kwanyu nĩkũ? Ngĩmwĩra we. Kĩnjĩra ingĩra hau. Rĩu acio nĩo mandeire haha Girigiri. Ĩĩ. Rĩu acio nĩo mandeithirie niĩ ingĩakuĩrĩire Uganda. Ĩĩ. Kũu mĩcinga yarama ngaturia nduĩ. Ngona andũ mohetwo ũguo. Na nĩ kũratha Amini ndarĩ mũndũ mwega. Ona kaba Museveni ũcio ũtũraga kuo. Amini arĩ kumaliza. Rĩu kaĩ niĩ ndacokire kũrehwo haha Girigiri nĩ athũngũ acio a UN ĩ. Niĩ ngĩcoka gũkũ. Rĩu ona kotoni anga mbia gũtirĩ kĩndũ ndarĩ. Aca. Ciorire ciothe. Niĩ ndacokire oro muoyo. Na nĩkĩo ndũraga muoyo. Ũguo nĩ thiũrũrũkangĩte. Ĩĩ ũguo. Ndwanaruo na nĩ thiangĩte. Nĩkĩo wainire rwĩmbo rũu noguo. Nĩkĩo ndainire nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩ mũtumia rĩu nderaga. Tũrĩ ona ngĩmwĩra we nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru itarĩgĩte gũcoka mũciĩ. Kaĩ waikarire kũu mĩaka igana? Ndakĩninire mwaka wagĩthirire mwaka nĩ wathirire kũrĩa na Nairobi ngĩnina mwaka. No rĩu handũ nĩ mĩaka ĩrĩ ndauga nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru tondũ nĩ mĩingĩ iterĩgĩte kuona mũndũ ũtarĩgĩte gũcoka mũciĩ nĩ mĩaka mĩingĩ. Rĩu nĩwamenya nĩguo nake mũtumia nĩ akoretwo akiuga atĩrĩ we anga wathire Mombatha ũkĩonana na Zainabu mwana wa Misi ũkĩhikania. Ngĩmwĩra bana niĩ ndirĩ Mombatha. Niĩ ndathire thabarĩ Kampala thirikari ĩkĩgarũrwo ngĩũrĩra rĩu ndĩ Sudani. Ĩngũkũmũhoreria tondũ araugaga niĩ nĩndonanire na Zainabu mwana wa Misi. Ngĩmwĩra aca niĩ ndathire thabarĩ Kampala thirikari ĩkĩgarũrwo ngĩũrĩra nakũ? Ngĩũrĩra Sudani. Rĩu Sudani ningĩ nĩ gũka. Tiguo rĩu ngĩmwĩra tiga kuga nĩ ndahikanirie Mombatha. Ĩhĩ niĩ nĩ thĩna ndoneire na gũkũ kĩrĩa Kampala. Rĩu kaĩ nĩ ndagĩcokire ngĩũka ĩ. Niĩ rĩu ndagĩũka rĩu ndakĩninire mĩaka ĩrĩ ngĩcoka ngĩũka kũ? Gũkũ. Ĩnjũrie tũragwo Nairobi ĩrĩkũ? Mombatha karĩ Mombatha tondũ ndamwĩrĩte nĩ ngatwara kaseti Mombatha. Ndathiĩ Mombatha rĩ, ithe ndionanire na andũ a haha Ngabũri makĩnjĩra tũthiĩ Kampala tware mũrigo na ngĩmera ona kaseti ndininĩte tikuo tũrarĩ. Kaĩ rĩu acio twacokaga kuonanĩra gũkũ. Arĩ nao macokete. Ĩ nao mokĩte. Na wera mũtumia ũguo nĩ ekũ understand. Ĩ nĩonire tondũ nĩonire ona mũndũ ũcio ona mũhĩnjĩre ũrĩa ahĩnjĩte rĩ. Ona nderi ndĩngĩmũrĩa. Mũmĩre ũrĩa ũmĩte. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndahanaga rĩu ĩgũgĩthira. Tondũ nĩndaikarire ta thikũ inya itakũmenya harĩa ndĩ. Rĩu hĩndĩ ona ndũrarĩa ona no maĩ ndethaga ma kũnyua. Na rĩu kũu wakomaga kũ? Harĩa ndakinya. Rĩu nĩ gũthiĩ ndiramenya rũgũrũ kana itherero. Ndaigua rĩu nĩ gũthiĩ nginya rĩu nĩ gũthiĩ biũ. Na ndĩrenda kana nĩ ngũigua mũndũ tũkwaria njigue akĩaria ũguo ndĩraria kana gĩthweri. No arĩa mararia Kĩganda na niĩ ndĩraria kĩ? Gĩthweri. Gĩthweri. Ona gĩthweri aya matiiguaga, aya mararia Kĩnũbi. Ndianyitaga, rĩu niĩ ndaugaga Nairobi Kenya. Nairobi Kenya. Ĩ ndateithĩkĩire hau. Kaĩ rĩu niĩ hau nĩho ndakĩoneire mũnyaka ĩ. Rĩu ngĩteithio nĩ ngari ĩyo ya UN. Rĩu acio nĩo mandehire kũ? Gũkũ. Tio metagwo Umoja wa Mataifa. Acio nĩo mandeithirie. Ingĩathirĩire Uganda. Na andũ aitũ na matimenye. Kũu ingĩathirĩire kũu. No rĩu nĩ ũndũ wa Ngai rĩ, niĩ ndacokire ngĩcoka oro haha. O haha mũthithi rĩu ndĩ gũkũ. Rĩu gũkũ hana kahika gũkũ rĩu ndũngĩnduta. Ngũthiaga rũgendo rũgũrũ nĩndacoka mwena wa ithũĩro kũraya na gwitũ kuona mwendwa wakwa na kwao nĩ kwaraiha tigiti wathirĩra njĩra kuona mwendwa wakwa na kwao nĩ kwaraiha tigiti wathirĩra njĩra ngũthiĩ no ngũthiĩ ndingo maita muonete mwena wa ithũĩro no ngũthiĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wacoka Nairobi rĩngĩ? Nairobi nĩ ndacokire. Nairobi ndacoka rĩ, naguo ndikĩũĩ kana nĩ rĩera rĩa kũrĩa Ũganda ũcio na Sudani. Ndacoka rĩu ngĩcoka ngĩhana ta ngũrwara rĩu mũrimũ ũtarĩ mwega. Tondũ nao mandagĩtarĩ anga onao nĩ mararigwo anga nĩ ũndũ wa gũtukania rĩera rĩa Ũganda, rĩa Sudani, rĩa Kenya. Rĩu ona mũrimũ ndũramenyeka nĩ ũrĩkũ. Kumbe nĩ heho ĩrĩa rĩu mwĩrĩ ũkambĩrĩria gũitĩka nginya ngothi ĩkaumaga rĩu atĩ ndĩrenda kũgarũrũka nduĩke mũthũngũ. Ndagĩtarĩ ngĩmera aca niĩ ndigũtuĩka mũthũngũ. Niĩ nĩ mimi mtu nyeusi. Rĩu rangi yacokeire gũkũ ĩ, ndacokire gũthiĩ Maragwa. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ mwega na Ngai nĩ akũmũrathima. Rĩu ũcio nĩwe waheire ndawa ĩngĩcokia rangi tondũ ndambĩte kũhana mũthũngũ. Ona andũ manjona makamba kũra, we tiga kwenda niĩ wanyũkia mũthithi tigai kũra. Ngamera nĩ niĩ tondũ marigagwo nĩ ũkumio arwarĩte ĩ kana nĩ Ebola tondũ Ebola ĩkoragwo Uganda. Ngamera ndirĩ mũrwaru no kũrwo ndĩrethũa ngothi ĩgaitĩka. Rĩu mũndũ ngona nĩ aranjũrĩra ona mũtumia nĩ mwega ndanjũrĩire. Ndanjũrĩire maĩ nĩ ahiũhagia ngeyoga tondũ ndeyoga na maĩ mahiũ ndaiguaga ndacoka ngĩrĩha. Rĩu kaĩ ndĩkĩrĩ o muoyo ĩ, na mũrimũ nĩ wacokire kũhonera haha Maragwa. Rĩu tondũ nĩngwenda gũikio YouTube rĩ, na YouTube-inĩ na ndirĩ na thimũ ĩno, thimũ yakwa rĩ ĩno kamũrĩ kamũkora. Nĩwona ũrĩa kahana? Gaka gathimũ gaka mwĩroreri. Nĩwona nĩkohete mũkwa na mĩkanda. Rĩu nĩndĩrenda thimũ thimũ ĩno ũngĩikia kĩrĩa ũngĩikia YouTube nĩguo ngakĩrora kana nyĩmbo nĩ ndĩrenda gwĩkĩra nyĩmbo icio ciakwa YouTube-inĩ na gathimũ gaka gatingĩhota kũruta wĩra ũrĩkũ. Rĩu thimũ ĩyo rĩ, mũndũ wa wendi mwega o mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩ na Ngai amũrathime rĩ, nĩ ndĩrabatara thimũ tondũ ona andũ arĩa maranjĩrire no nginya ngorwo na thimũ ĩrĩkũ ĩyo ĩyo ĩtagwo touch. Ĩtagwo touch. Rĩu thimũ ĩyo mũndũ ũngĩkorwo na wendi mwega anjethere thimũ ĩyo Ngai amũrathime na niĩ nĩ njũĩ he kĩndũ ndĩmũnengere. Ndingĩaga kanyamũ ingĩoya ona indo ciathirĩra Uganda. Angĩgĩũka gũkũ mũciĩ ndingĩaga irigũ. Gũkũ ndĩna marigũ na ngũkũ ndingĩaga o ngagũkũ. Na Ngai nĩ ekũmũrathima agĩka atĩa? Agĩka ũguo agwĩka. Na rĩu thimũ ĩyo ĩna raini? Thimũ ĩno yakwa ĩna raini. Akĩmahe namba. Namba yakwa rĩ, namba yakwa ndĩrĩ hinya. Namba yakwa nĩ 0722 26 38 37. 0722 26 38 37. Ĩyo nĩ thimũ hũthũ mũno. Ĩyo na ĩyo no maitho no ũkũhutia no ũmĩnyite. Ũguo. O tũgĩthiaga na mbere na kũmenya rũgano rwa Moses Wanyoike rĩ, namba ĩyo ĩ hau thĩ wa screen, ĩyo nĩyo namba yake. Korwo ũgĩtũma ũteithio wothe ũngĩkorwo wĩnaguo nĩgetha tũhote kũmũgũrĩra thimũ na nĩgetha nyĩmbo ciake ciothe rĩ, tũkorwo tũgĩciĩkĩra YouTube na akorwo akĩrĩra maciaro ma nyĩmbo icio ciake. O tũgĩthiaga na mbere na rũgano rwa ũini wa mũini ti Moses. Kũmeca. Nĩ wagĩcoka gĩcagi mũrimũ nĩ wakũhotereria, nĩ ũgũcoka Nairobi rĩngĩ? Niĩ mũrimũ warĩa ndagĩtarĩ a Nairobi rĩ, Kenyatta ndathiĩ rĩ, ngatũmwo Casino. Nĩwona Kenyatta nĩ thibitarĩ nene mũno. Ndatũmwo Casino rĩ, ndagĩtarĩ nao manyona rĩ, tondũ ndakĩheagwo marũa magathoma. Rĩu makanyita magetana ndagĩtarĩ othe arĩa anene. Ngaigua hau gatagatĩ, ngerwo muge mũndũ arwarĩte kũ. Atĩ ũyũ akanjĩra ĩhĩ we wagĩrĩirwo nĩ guotaga riũa rĩa thinacara, ũkoragwo na atĩ njotage riũa rĩa thinacara kana rĩa thaa inya. Thaa inya ngũrĩotera kũ? Nairobi. Ona riũa Nairobi warĩona. Rĩu Nairobi mũndũ ũngĩota riũa tonga mũndũ ũngĩaka nyũmba ya ngoroba o hau igũrũ ĩkorwo igũrũ kũrĩ iria ingĩ. Atĩ njotage riũa rĩa thinacara rĩa hwaĩ-inĩ na thaa ithatũ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ kĩbarũa wĩra wa mwako kana kũhũra ngita. Ithuĩ tikĩo ndagĩũkire gũkũ gĩcagi tondũ gũkũ rĩ, gũkũ nĩ ngũhota kũrĩota wega tondũ ngũthiĩ o harĩa ndathiaga o harĩa mũgũnda wakwa o harĩa, ngaikara hau kĩroko ngarĩota, ngoka hwaĩ-inĩ na nyonaga tarĩ guo tondũ ndarĩota nĩwakĩrora magũrũ Ngĩra aca, ngĩra ndagĩtarĩ a Nairobi aca, ndirenda, ndimi ni Mũafrika. Kaĩ ngothi yakwa nĩndagĩcokerio nĩ mwathani. Nĩguo. Ĩĩ Ngai ndaremagwo nĩ maũndũ. Rĩu niĩ ngĩmenya Nairobi angĩkorwo ngũthiĩ ngambĩrĩria kũmunyũka ũguo, ndiambire gũcoka. Kaĩ rĩu ndicokete ndĩ o gũkũ ĩ, ĩ no nĩ thiaga kuo raũndi ngacoka ngoka. Ĩĩ. Kuma ume gĩca, kuma ume kĩrĩa rĩ, Nairobi. Nairobi rĩ, nĩ mĩaka igana ũikarĩte gũkũ? Rĩu ũngĩtara kuma mwaka wa 2008 rĩ, hĩndĩ ĩrĩa njaruo ciarehete thĩna rĩ, niĩ nĩ ciandeng'eretie, ĩĩ nĩ ciandeng'eretie mũno harĩa hĩndĩ ĩyo harĩa John Saga. Ĩĩ we mzee Ukuyu, mzee Ukuyu kuja. Kumbe maranjĩta mahũre mahiga mathire. Rĩu kwa mũnyaka, harĩa mũrĩmo ũrĩa harĩ na rori ya GSU. Na ũrĩa monire nacio njaruo ci harĩa ũguo, nĩ njaruo nĩ ta 500. Na ndĩretwo nĩ andũ 500 nĩ mũreta. Na thigari ikĩona ũrĩa arenda gũgotwo. Thigari inya igĩũka iteng'erete biũ. We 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 umetoka wapi? Umetoka wapi? Kuja haraka, pita pita. Rĩu na wale magĩikĩrio twa. Ciagera mũgongo. Rĩu nani ngĩrwo we mwende nyumbani. Rĩu kĩthiĩ o harĩa ha gĩtonga harĩa harĩa kĩrĩa hĩndĩ ĩyo ndaikaraga harĩa hetagwo John Saga. Kaĩ rĩu niĩ kuma rĩu hĩndĩ ĩyo ndacoka ndona ĩĩ rĩu ningĩ nĩndahĩtia gũkua nĩ mũrimũ ũyũ wa gwĩthũa ĩĩ rĩu ningĩ ĩno nĩ ndathiaga mbere mũgongo ĩĩ niĩ ona ona ndiatindire ndiatindire nake ona nguo iria ciarĩ kwa Ndũmbi ndiagĩrire. Niĩ ndoire ĩrĩa yarĩ hakuhĩ hau nyũmba, ona indo ta gĩtanda kana kĩ ndiatindanire nacio, aca, ndoire ĩrĩa nguhĩ ngĩkĩra na kamũhuko, ngĩkĩra kamũhuko, ndokire ũguo moko matheri. Nĩwoka mĩaka yothe ũtũraga nayo hĩtie gũkua nĩ mũrimũ na rĩu ningĩ rithathi ciagambĩra mũgongo. Ndigana gũcoka rĩu kaĩ ndĩkĩrĩ o gũkũ, rĩu thiaga gũcera. Ũgĩtigana na kanyũmba ka magoto? Kanyũmba ka Mathare ngĩtigana nako, tondũ rĩu ona ndatigĩte ka magoto ndingĩcoka gũcoka rĩ, hĩ karacinwo ona karagwo ka mabati merũ. Na tũindo twaku tu Yacinwo ciahĩra ciahĩra kũu na yakwo na mabati merũ. Ngĩthiĩ kũria ngĩrwo we we nĩ wanyuaga kĩrĩa, ngĩrwo we cio ngimi ngĩikara ũguo ngĩcoka ũkũ. Ĩĩ na rĩu Ngai akĩmarathime tondũ ndĩkĩrĩ o kuo. No ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu rwa no ngoka at least andũ mahote gũkorwo magĩkũririkana wega. Kau ka thauti nĩ ndũragia. Okay. Nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru nyina wa twana twakwa iterĩgĩte gũcoka mũciĩ, ndathire thabarĩ Kambala ũi. Nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru nyina wa twana twakwa iterĩgĩte gũcoka mũciĩ, ndathire thabarĩ Kambala thirikari ĩkĩgarũrwo ndĩkuo mwendwa wakwa ngĩũrĩra Sudan. Githĩ ndũiguona thauti nĩ ĩrora? Ũguo ũrĩa ndorĩire Sudan na thauti ĩkĩũra. Nĩwaigua? No nĩ ngũrĩa ndimũ. Ĩĩ rĩa ndimũ nĩgetha ĩcoke. Wandigĩire ciana ithatũ na kamwe karũke, nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru nyina wa twana twakwa iterĩgĩte gũcoka mũciĩ, ndathire thabarĩ Kambala thirikari ĩkĩgarũrwo ndĩkuo mwendwa wakwa ngĩũrĩra Sudani, ona korwo rĩ kũraya nyina wa twana twakwa coka mũciĩ no no ngũka. Ona kararĩ kũraya nyina wa twana twakwa, coka mũciĩ no ngũka ndĩ mũrira mũrira. Njiguaga na kameme ũtũraga rwendo-inĩ ũrĩ Nairobi ũrĩ Mombasa. Njugaga nĩ ndaikirie Zainabu mwana Hamisi, noguo mwendwa tiguo kwarĩ. Ona kararĩ kũraya nyina wa twana twakwa, coka mũciĩ no ngũka. Ona kararĩ kũraya nyina wa twana twakwa, coka mũciĩ no ngũka ndĩ mũrira. Kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũciĩ ũcio wa Uganda, ciana nyingĩ itiarĩ manyina. Onawe korwo arĩ kuo nĩũngĩatũiguĩrĩire tha, twarĩraga tũkaga moi. Ona kararĩ kũraya nyina wa twana twakwa, coka mũciĩ no ngũka. Ona kararĩ kũraya nyina wa twana twakwa, coka mũciĩ no ngũka ndĩ mũrira. Wasemanirie Zainabu mwana Hamisi, na sijaoa mke mwingine. Pata tabu sana nikikumbuka watoto, machozi nayo hutiririka. Hata kama uko mbali na mimi mama watoto, rudi nyumbani nitakuya. Hata kama uko mbali na mimi mama watoto, rudi nyumbani nitakuja. Aiye, Mũgithi wakuorete ah. Andũ a Mũthithi Merinda nĩndĩmonete, andũ a Mũthithi Merinda nĩndĩmonete. Rĩu nĩ ũhiki kanitha-inĩ Juma theru, ĩ Mũthithi kanitha-inĩ Juma theru. Aiye. Makĩnyita ũhoro ũcio. Rĩu gũtoĩ mĩaka nayo anga ũkũrũ naguo rĩ, ũkũrũ naguo no ũroka. Nĩguo no ũraingĩra. Ucakulu ũkũra ucakulu ucakulu ucakulu. No gũtirĩ ũhoro. Nĩguo. Rũcinĩ kĩroko iteogete maitho, ngona athuri atatũ arika na guka, matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wakwa, narua na mĩtũkĩ nĩngwenda rũracio. Na rĩu tondũ nĩ tũrakuona ũgĩkinya gũkunya ngita. Gũkunya ngita he. Nũ wakũrutire? Niĩ ngita ĩno rĩ, ngita ĩno nĩ mũno nĩ ndĩrutĩte mũno tondũ o hĩndĩ ĩyo ndĩ o kũrĩa Nairobi rĩ, ndaigua kũrĩa irahũrwo irabu-inĩ nĩ ndathiaga kũu na ngathiĩ ngatinda o hau harĩa andũ acio na rĩmwe ona ngatuĩka nĩ niĩ ndĩrengutia andũ arĩa, ngĩtuĩka rĩu nĩ niĩ atĩ mũndũ ũrĩa mũrũi mũno harĩa mũndũ ũngĩrehe thĩna. Ĩ na mũndũ ũrarũa ona ndarĩ nyama. Rĩu nĩ niĩ harĩa ũngĩarĩire thĩna harĩa mũrango-inĩ kuga atĩ nĩ ũkũingĩra rĩ, ndũngĩaingĩrire. Ĩno yarĩ bouncer. Nĩ niĩ ndarĩ bouncer ĩyo. Rĩu harĩa ndagũthaga mũndũ hendi onokorwo hana kĩrĩma akoria ĩno pesa ngapi? 200. Rĩu ndekagĩra ngũbia ngacoka ngekĩra ihiga haha. Ĩni ndagũtha mũndũ agetĩkĩra kũruta mbeca. Ĩno pesa ngapi? Toa toa 200. Rĩu niĩ harĩa ngĩoneka rĩu mũndũ ũyũ matingĩathire harĩa ndaci itarĩ harĩa. Rĩu ona no niĩ ngĩtuĩka no niĩ ndĩroya mbeca tondũ niĩ ndahota kũgitĩra kĩ mbia ici, rĩu no niĩ ndoyaga nganengera ũyũ agĩkagĩra harĩa gwĩkĩra. Tondũ rĩu harĩa rĩ, andũ nĩ maroka nĩ arebi na nĩ marenda gwĩka atĩa? Kũingĩra nakĩo. Ũkamera hapana, we ĩno ndagonga. Rĩu ngamwambia na nĩ ihiga rĩa hakwa. Ngauga ĩno pesa ngapi? 200. Rĩu kaĩ niĩ ndakĩoneire wĩra ha? Rĩu ndagĩthire ngĩtuĩka ona ndongerwo mandara nginya ngita nĩ ndĩrahũra kũu. Rĩu nĩ ndahũraga ngita o kũu na ndarama kũu. Ĩ cia mũndũ ũreruta. Rĩu ngita ndamenyeire kũu, ndathiaga ta kũu ta bendi harĩa ya Kĩrĩmambogo Brothers acio Kakai Kilonzo. Acio nĩo tondũ kũu ndaikaraga Mathare nao marĩ hau hau Juja Road hau. Rĩu nĩ ndathiaga Sunday tũgakĩhũra ngita nao kũu nyũmba. Ona ndarĩtie nginya rũra twĩ kũu ndũngĩamenyire kana ndĩ mũgĩkũyũ tũraria Gĩikamba. Nginya ngamenya ruga nĩguo menye ngita. Rĩu kaĩ niĩ ngita ndakĩmĩmenyeire o hau ĩ. He rwĩmbo rũrũ warĩkĩrĩria gũkorwo ũkĩina rwa rũcinĩ kĩroko. Rwĩmbo rũu nĩ rwaku? Rwĩmbo rũu nĩ rwa mũndũ wetagwo Joseph Kaiser. To ngita hũthũ oro ũguo kũhũra. Na rĩu rĩ, gwa thaa ici rĩ, kana kuma hĩndĩ wambĩrĩirie kũina rĩ, ũproducĩte kana ũinĩte nyĩmbo cigana? Ndĩna nyĩmbo ndingĩaga nyĩmbo ndingĩaga o CD 10 ũguo. Icio nĩ ta nyĩmbo makĩria ma nyĩmbo 50. Nyĩmbo makĩria ma 50. Nyĩmbo makĩria ma 50. Na nĩwe wĩyandĩkagĩra? Ĩĩ nĩ niĩ nyandĩkaga, githĩ ndũiguaga kũrĩa twathomeire rungu wa mĩtĩ? Na ndĩ mũkari. Ona Kĩambu bado no tũthomete. Ĩni. Na nyĩmbo icio rĩ, nyĩmbo icio nĩ kuma ũkiume Nairobi rĩ, nyĩmbo icio nĩ ikoretwo igĩgũteithia? Nyĩmbo icio nĩ cindeithagia tondũ okorwo rĩu nĩ ta gũkũ kwa music copyright rĩ, tiga nĩ ta rĩu magĩcokire gũthũkia magĩtuma mbeca rĩ, tũraikara o thutha wa mĩeri 3 ũkona nĩ matũhe ta 10,000, o thutha wa mĩeri 3 ta 10,000, no rĩu twĩna mĩaka hakuhĩ 10 tũtonaga ndururu. Ĩĩ rĩu ndimenyaga kana nĩ kũrĩa nao tondũ ona nyĩmbo ta icio ũraigua ikĩhũrwo gũkũ na nĩ tũmatwarĩire ciothe kũrĩa. Ndikĩũĩ kana no marekĩra gũkũ YouTube kũu ta ciakwa ndĩraigua kũu na ndirarĩhwo. Acio rĩu matiratũteithia. Rĩu tiga we no anga we ũkũndeithia. Ĩĩ na kũrĩa nĩ gwathũkanire. Ĩyo music copyright ĩyo nĩ yathũkire na niĩ ndĩ member. Ĩĩ ndĩ member 388. Member 388. Ĩĩ na ndĩ o member ya Prisk. Ona ũngĩrora haha he Prisk no matũmĩte haha ona ndiũĩ nĩ ũgũthomera tondũ ona maitho maya gathimũ gaka ndingĩhota kũrora na maitho maya. Ĩĩ Prisk ndiũĩ marauga mena mũcemanio mweri 7 kũu ndiramenya ĩĩ. Ũguo rĩu tũtirateithĩka. Aca. Koguo we nyĩmbo kuma ma music copyright magũtũma gũtirĩ kĩndũ wonaga? Aca. Ta mĩaka makĩria ma mĩaka 5. Na nĩ maikaraga maikara ona mĩeri 2 3 magatũhe o mũndũ 10,000. Matwĩta mũcemanio handũ magatũhe mbeca. Rĩu ona mũcemanio ngwĩciria mathiaga mehithĩte. Rĩu makuga nĩ twathiĩ na tũtinathiĩ mbeca magakomera. We nĩ marĩ mũici ũtemũnyite nĩ mũrĩ agake. Ĩĩ no no marĩnyitwo. Rĩu kaĩ matiratũteithia ĩ, no ngwĩciria Ngai nĩ akũmagarũra na Ngai nĩ akũmateithia. Nĩguo. Ĩ nĩguo mona kanyamũ magagĩtũikĩria ĩ, tũtigagĩthire nĩ ng'aragu. Ona acio mekuo ti andũ tũaine, ona okorwo nĩ makũnyona ndĩramona ndĩmageithie. Ĩ ndĩmere ndamageithia na ndĩ o gũkũ mũthithi no ndĩrakaria mĩanga ta njege. Ndĩ o gũkũ. Ĩ mĩanga onokorwo nĩ ndũĩ mwanga ũngĩkaria ũrĩe kamũri nĩ ũkũrĩo nĩ nda mũno, ithuĩ nĩ twamenyerire. Mwaigua nenda nginya mũkĩmenyere. Tũkĩmenyera ĩni, ona akĩrĩ o mĩtĩ ĩno ngũtua haha thondeke ndawa. Ĩno wanyita ĩ, ithuĩ tũtirĩ andũ a mbura ĩmwe ta waru. Nĩguo. Ĩ hihi rĩ, gũkũ gwaku rĩ, he mũndũ wonaga ta akoya ũini waku? Ĩ gũkũ ndĩna aini aingĩ, ta rĩu he mwanake wakwa ũmwe, nĩ harĩ rĩu ũngĩ ningĩ wa my sister, waigua? Na nĩ harĩ ũngĩ nake wa mũirĩtu wakwa, nake no mũini. Ona kwanja ndĩronire ta akũruta wĩra ũrĩa ũyũ mũraruta, ona nĩ ũrĩmwethera wĩra ũyũ anjĩrire nĩguo arathomera. Ĩ nĩguo nĩ ũrĩmuonia nĩ ndĩmuonania nake. Ũguo aini gũkũ gwakwa nĩ aingĩ, ona ta niĩ rĩ ngita ndonirio nĩ Aniko na mũthee wakwa mũnini, guka waya, nĩwona, na baba waya. Acio nĩo manyonirie ngita. Rĩu ũrona rĩu thakame ngita ĩyo ĩrĩ o haha rwara-inĩ. Nyĩmbo no ũrandĩka kana? Ĩ ni nyĩmbo ta rĩu kwanja ndĩrenda kwamba kũina rwĩmbo rwa gũcokeria Ngai ngatho. Ndĩramwĩra we Ngai, o ũguo niĩ ndirĩ kĩndũ no kũhe ũgima wa mwĩrĩ ũguo ũhete Ngai, kĩu nĩkĩo kĩheo kĩa mbere. Niĩ ndikwenda meri kana ndege, ta hinya wa mwĩrĩ ũguo ũhete. Magego nĩ ngũgũra mangĩ ma gũkaria ihĩndĩ. Nĩwanyita? Rĩu niĩ ndĩrahoya rĩrĩ, thayũ. Ũguo nĩ ngũina rwa ndini rũmwe. Nĩ mũrĩigua mũrurumo. Koguo kwandĩka no ũgũthiĩ na mbere na kwandĩka? Mũno mũno, ona nĩ ndĩ rwandĩkangĩte. Na rĩu tũrweterere kuma rĩ? Rĩu nĩ mbeca cioneka. Ĩĩ. Korwo no nyone mbeca gũtirĩ hĩndĩ itangĩrũ rekondi. Koguo rwĩmbo rĩrĩ nĩ wandĩkĩte no mbeca ũtarĩ studio? Ĩĩ, tondũ rĩu ingĩona mbeca no kwĩhe ta thikũ wiki ĩmwe rwĩmbo rũkorwo rwĩ nja. Kaĩ kũrekondi kuo gwika kũhũthagĩra mbeca cigana? Ta rĩu kũrĩa andũ ithaa tũrarĩhio, ithaa rĩmwe tũrarĩhio 3,000. Ĩĩ, na rwĩmbo rũu nĩ rũkũrĩa, nĩ ũkũhũthĩrwo mathaa maigana o matandatũ we, tondũ nĩ track. Na kũruta video? Gũthaka video rĩ, rĩu nĩ gũthaka audio. Video rĩ, rĩu mathabu macio no nyonire mũndũ wĩna kamera ici anjĩra ũrĩa angĩndĩhia. Rĩu niĩ ngugaga ũhoro wa studio kũrekondi. Ta rĩu okorwo nĩ kũrĩa haha he mũndũ ũrekondagĩra Kaunange ũgwĩtwo Maina e hau. Aya, hena mũndũ ũgwĩtwo Njagĩ nake haha Thĩka ena studio. Hena Kĩmani wa Turako nake ndakĩrĩ haha Simamani. Rĩu studio ciĩ kũu. Rĩu ũhoro wa video ĩno nĩ ĩno nĩ mũgũkorwo mũkũinĩra haha, mũkainĩra harĩa, mũkainĩra harĩa, mũkainĩra harĩa, no nginya mũkorwo na ngari. Rĩu nĩ ngũrĩa mbeca, rĩu hau mathabu nĩ ngwĩka. Rĩu na rĩu kwa mũnyaka nĩ rwĩmbo rũmwe tu rũroywo. Ũgũthiĩ na mbere na kũina one man kana we ũkũingĩra one man kana ũkũina full band? Ona ndirĩ ndaina one man. Ĩĩ, niĩ ciakwa nĩ full band. Ĩĩ, one man no nga andũ metie, tondũ no njĩragwo ndũine rwĩmbo rwa macindano ma one man, na no ndĩina tondũ ngita no ndĩkĩrĩ o haha no kũhũra ndĩhũra. Ĩĩ. Ta tũhutĩrie rĩu macindano. Macindano mago. Nyũmba yakwa Mathare yandirwo gĩthitũ nĩguo ndikare. Ndikanaume kuo ngathinĩkanĩrwo kuo, nĩngũthiĩ mũgumo-inĩ. Nowe Nyasaye akĩnjigĩre tha anjigĩre Mathare. Oh, aiya, ah, nĩnguga itarĩ nganja tondũ ona ndinũkaga aciari mariganĩire ndandĩirwo gĩthito nĩnjugaga nyinũke ũrĩa kwanire ndakinya mũthaiga gĩkaũrwo Mathare. Oh, aiya, eh. Nĩnguga itarĩ nganja tondũ ona ndinũkaga aciari mariganĩire ndandĩirwo gĩthito nĩnjugaga nyinũke ũrĩa kwanire ndakinya mũthaiga gĩkaũrwo Mathare. Oh, aiya, ah. Nĩnguga itarĩ nganja tondũ ona ndinũkaga aciari mariganĩire ndandĩirwo gĩthito nĩnjugaga nyinũke ũrĩa kwanire ndakinya mũthaiga gĩkaũrwo Mathare. Oh, aiya. Nyũmba yakwa Mathare yandirwo gĩthito nĩguo ndikanaime kuo ngathinĩkanĩrwo kuo nĩngũthiĩ mũgumo-inĩ naoe Nyasaye akĩnjiguĩre tha anjigĩre Mathare. Aiganu hau. Nĩ tuona rwĩmbo rũrũ waugaga karĩ kwa wathire rĩ. Eh, Nĩ rwekirwo rĩtagwo no hũrirwo remix no mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Kambera. Eh, Njirĩtwo waku na Wangari wa Kambera rĩ. Eh, wanũrĩte ngita. Wanũrĩte. Rĩu rwĩmbo rũu rwa no ngũka rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩgia wa Esther rĩ, nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩ Wangari wa Kambera wake nĩ mũhũri wa ngita mũno. Akiuga nĩ ekwenda kũrekondi nyĩmbo cia Wanũrĩndĩ ngita. Rĩu Kĩgia akĩrwo ethe tũrwĩmbo tũrĩa twega Wangari eke atĩa aine. Ũguo rwĩmbo rũu Kĩgia rĩ rwakwa rĩ no ngũka rĩ nĩguo Wangari aine rĩ nĩ aheire ngiri 40 akĩgia Ngai amũrathime na ndiagĩrire thikũ igĩrĩ mũthenya ũyũ. Ĩĩ Kĩgia nĩ mũndũ mwega na Ngai nĩ akũmũrathima. Rĩu kaĩ aheire ngiri 20 ĩĩ ũcio nake ambire kũhe mbeca ona iterĩgĩte gũciona na hau kabere. Ĩĩ rĩu Ngai nĩ amũrathime. Ĩĩ ũkĩinwo nĩ Wangari wa Kambera. Ĩĩ tiguo hĩndĩ ĩyo ainaga Wanũrĩndĩ ngita. Ĩĩ. Kũu wathire ithe wa twana twakwa kaĩ watũngire nyoni njũru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩũragia dandi witũ eha ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Mombatha kũu wathire no ngũka ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Mombatha kũu wathire no ngũka. Ningĩ rwĩmbo rũu nĩ twarwona nyingĩ nĩ rwainwo nĩ mũirĩtu nyingĩ wa gũkũ. Rĩu ũcio wainire wa gũkũ rĩ, ũcio ũgwĩtwo Wangeci rĩ, na tuwe wakĩinaga ahana ta nyina wa twana twakwa. Ĩĩ na rũu rwarĩ rwa mbere rwaragia nĩ mĩaka mĩingĩ karĩ kũu wathire ithe wa twana twakwa kaĩ watũngire nyoni njũru ciana nĩ irandĩrĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩũragia dadi witũ ekũ. Rĩu naniĩ tiguo ndarũma ndathire thabarĩ Kambara thirikari ĩkĩgarũrwo nĩkuo na niĩ ngĩũrĩra Sudani. Rĩu niĩ kaĩ nĩ kũũra ndorire ngĩona nĩ ngũthiĩ ngĩũrĩra na kũu. No rwĩmbo rũu nĩwe wandĩkĩte ũngĩmũnengera. Ĩĩ rĩu nĩ niĩ ngakĩandĩka ngamwĩra ina ũũ na ngamuonia ina ũũ ina ũũ. Ĩĩ ũguo nĩ niĩ nĩ niĩ main. Ĩĩ nĩ niĩ Komesa original. Arĩa nĩ wĩra ndĩmaheaga. Ĩĩ ona ũcio wa Kambera nĩ wĩra ndĩmũhete. Ona ũcio wa Ngeci nĩ wĩra ndĩmũhe. Ndĩmũhete. Ĩĩ rĩu niĩ nĩ niĩ main ũguo na rĩu ndĩona rũngĩ mũtwe ona no ndĩmahe wĩra ũguo mahoere Ngai njikarange nĩguo mone mbi Mone mbia. mone mbeca ene Okay. no akĩona Ĩĩ. Na nĩ wekĩte collab na aini angĩ kana na hau gabere mũkaina hamwe na aini angĩ? Twanaina ĩ Kamaru hĩ Kamaru ciothe igua ikĩhuhwo biringio nĩ niĩ huhaga ici nĩ kwario ici nĩ kwario haiya ũ ciario ũtukũ na ciario mũthenya ũyũ wa andũ nĩ niĩ ndahuhaga biringi ngĩinaga nĩkĩo Kamaru ndangĩandigire Masai ruka ngarũga na biringi paru niĩ biringi nĩ niĩ huhaga. Kamaru nĩ tũinĩte nake mũno na JJ Mwoni tũnyanya speed aigua na angĩ rĩu nginya ona nĩ andũ Ũngĩkorwo wĩ backup. Ĩĩ backup kana ngamũthondekera ĩĩ ni ngamũthondekera kĩrĩa ĩno ya igũrũ biũ ĩĩ harmony ya igũrũ ĩtagwo tena ĩĩ ndambataga ũkaigua karĩ kamũhiki karaina mũraca nĩ niĩ nĩ mũthithi ĩthondekete thauti ĩĩ no rĩu wa JJ rĩ rĩu tiga tũinaga speed mwena ũyũ ũngĩ wĩtagwo atĩa hau he Rũũ mekaga atĩ na rũũ arĩgio nĩguo nĩndiraina tarĩ kamũhiki ke harĩa githĩ ti niĩ na JJ wa mwana ũmwe anjikirie kanyamũ ĩni tondũ rĩu githĩ ti niĩ ndainaga harĩa ũkaigua tarĩ kairĩtu karaina ĩni ĩhĩ na rwĩmbo rũu nĩ JJ nĩ agĩire mbeca mũno tondũ nĩwona ndarĩ magego nginya agĩkĩra magego rĩu ona niĩ ndĩrenda nyine rũmwe na niĩ njĩkĩre magego ĩno no magũkaria mbembe ĩni. Rĩu tera mwĩroreri wĩ harĩa ũguo ĩ mũndũ ũngĩenda gũgwĩtĩra wĩra. Rĩu mũndũ ũngĩenda kũnjĩtĩra wĩra rĩ niĩ nĩ nyinaga kĩrabu-inĩ ũranyona ũguo nyinaga niĩ rĩu ngaina nginya mũno ũkarenga igiri nyinaga hau stage harĩa ngaina andũ makoria ĩ mũthuri ũrĩa no gũikaire haha ĩ nĩ niĩ ĩ no ngena njini kamwĩra niĩ ndikorora njini ndĩ wa kanitha ĩ nĩ niĩ ndĩraina nĩ na hinya umĩte igũrũ ĩ nyinaga harĩa ngarũga anake ĩ ngerwo ina igĩrĩ ndaina rũmwe ngerwo nĩ ũguo nĩ ũguo nĩ maiganĩra ũguo nĩ nyinaga ta thiĩ ona mũndũ ũmwĩre anjĩte nawe ũkorwo hau na kamera Na mwĩre harĩa makũhe wĩra. Niĩ nĩngwenda mũhe wĩra okorwo nĩ one man na mũno mũno nyendaga full band tondũ niĩ nĩndamenyerete band indo ciothe tondũ ngĩte mũthurũko no ndĩrahũra ngariganĩrwo ngaremwo nĩ kũina no ĩ full band rĩ nĩhotaga kũingĩra wega ĩĩ ũguo niĩ nĩnyendaga ĩ full band niĩ ĩĩ. Tũkĩmariganie kanamba. Na kanamba gakwa 0722 26 38 37 0722 26 38 37 Mũthithi Komesa aigua no ngũka ĩĩ nĩ niĩ na wanjĩta no ngũka na ngũka ndĩmũrĩra. Ĩ bandi ĩyo yanyu gwathire atĩa no ĩtũire? Bandi ĩrĩ okuo ĩyo ya Mũthithi Komesa na Mũthithi Sister ĩ marĩ okuo me standby nĩ wĩra metereire metwo. Yakoragwo ĩ naũ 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 naũ? Rĩu bandi ĩyo rĩ niĩ nĩ ndakoragwo nĩ niĩ ũmwe tondũ nĩ niĩ main na nĩ harĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo Mũdigo ĩĩ ũyũ ũinaga tũirĩtu twa banana ĩĩ na harĩ ũngĩ wĩna harĩa ũgwĩtwo wa Mũnyaka acio tũngĩnyitana ũguo rĩ na ũngĩhũra ngita wĩ haha kahethu tũnyitane ũguo rĩ tũngĩrĩa rwĩmbo mũthũ ũrege ndare. Ĩ nayo ya sisters nayo yarĩ na arĩkũ? Ona sister ndakĩrĩ ho ta rĩu ndirĩ airĩtu bundithĩtie airĩtu a kĩrĩu makũina mũno Yaani tondũ ta acio rĩu amwe nĩ mahikire mũndũ wanyingi ainũka atũtigaga hwainĩ atĩa rĩu mũndũ nake agĩethaga thuri mathire ũguo ĩ ĩ rĩu ona ũngĩ ona ũmwe haha haha hetagwo atĩa haha maĩ maumĩte ndaka-inĩ haha ndĩ hau twahikire ngĩmũkora hĩndĩ ndathiĩte kũrora mũirĩtu wakwa hau athomagĩra gĩturo akĩnyona hũtũkĩte we Mũthithi sister ũkarũgama ngĩrigwo nũ ũcio ũranyanĩrĩra Auka we nĩ niĩ we ithe wa twana twakwa. Ngĩmũria kawokire niĩ rĩ atĩ augire ithe mũthuri nĩ athire Kambala akĩũrĩra nĩ arũrĩire Ũganda akĩũrio biũ biũ nĩwe wainire ĩĩ mũthuri akĩũrĩra Ũganda ĩĩ rĩu gũkũgũrĩra agũrirwo ĩka icio 5 haha ndaka-inĩ cia majani na ndirĩ niĩ ndirĩ ona ĩmwe nĩwona agũrirwo ĩka icio cia majani haha ndaka-inĩ wangũiye haha na rĩrĩ thiĩ kũrora kana nĩ akĩgũrire ngari tondũ ndonire ena mũgũnda mũnene. Rĩu mũndũ gwĩtwo ũrĩa rĩ Wanyũike rĩ nĩkĩ ũkoragwo ũgĩka gũkũ gĩcagi? Rĩu niĩ gũkũ wĩra ũrĩa ndutaga rĩ ũguo ona ndingiuga nĩ wĩra ũrĩkũ gũkũ ta rĩu nĩ wĩra wa ngũkũ hatirĩ wĩra na kũrĩma na mũndũ mũkũrũ nĩ egũtinda akĩhota kũrĩma. Niĩ korwo ndahota kuona handũ hũrage ngita kwanja ta rĩu niĩ njikare thĩ hũrĩre mwanake hau ainage rĩu wĩra ũcio nĩ ngũruta. Anake ndũĩ makũhota kũrũgarũga ta ũrĩa ĩĩ na nĩ ngũmonia nyĩmbo ciao na nĩ nyandĩkĩte ĩĩ rĩu ũyũ arũgarũge niĩ nĩ ngũhũra ngita ona wanumanio nĩ ngũhũra nake aine. Koguo makũhe wĩra wa ngita? Ĩĩ ngita ngita nĩ ngũhũra nĩ ngũmahũrĩra tondũ wamenya rĩu niĩ ndihota kwĩinia nĩ njiguaga mahĩndĩ anga nĩ kũrĩa ndahũrirwo Ũganda hau nĩ harĩ ndũe ĩĩ rĩu niĩ ingĩheo gatĩ kega ngita ĩno nĩ ngũhũra ĩĩ na wanake maine ĩĩ na maine na ngoro theru na niĩ hũre ngita na ngoro theru biũ. Tarĩria andũ arĩa makoragwo na irabu na andũ makũhe wĩra tondũ nĩo magĩkoragwo na kĩrĩa. Inyuĩ mwĩna irabu tawe mũthuri ũyũ we wĩ haha Kangarĩ haha Sunset mũrata wakwa nĩngwenda ũnjĩtĩre hau rwĩmbo hau nĩbundithĩtie anake a kũina makĩrũgarũga na niĩ hũre ngita etagwo Toni mũnjĩtĩre wĩra ũthondekere gatĩ kega ngaikara thĩ niĩ no mũtwe ndĩinagia ngĩhũraga ngita ĩĩ na anake ndĩnao moĩ kũrũga mararũga mũno ta Maathai ũguo mũhe wĩra ĩĩ na Ngai amũrathime mũkĩhe wĩra ĩĩ welo welo niĩ no njugire nĩ ngatho mũno nĩ kũnjerera na Ngai amũrathime. Ithuĩ tũkaigua twĩtĩte mũno nĩ gũcemania nawe. Ĩĩ na mũgĩũkage maingĩ ĩĩ na ndũrona ona ũmũthĩ mbura nĩ yuraga nĩ ĩregire kura we ithuĩ tũrĩethaga ndĩmĩhuhire ndĩngiura ĩĩ ta ira gũtanagĩkĩa ĩĩ ũmũthĩ Ngai augire ndĩngĩtata githĩ ndũrona niĩ ndĩ mũndũ wa Ngai ona inyuĩ ngwenda mũtuĩke andũ a Ngai ĩni. Ndũkĩre mwĩroreri ciugo ciaku cia mũthia tũkĩone kũrĩkĩrĩria. Rĩu we mwĩroreri niĩ nĩ ngũkwĩhoya nĩ ndahoya gathimũ karĩa gakũhuta ũguo gakũhutia tondũ gaka gwatuĩka nĩ ngũikio nyĩmbo ciakwa nĩ ngũcikia YouTube-inĩ gaka kena mũbira gaka gatingĩhota kũruta wĩra ũcio ũguo thimũ ĩyo we ũngĩkorwo wĩna thimũ na ngũrũ rĩ ĩkorwo nĩ kũhutahutĩka rĩ ndũnjĩtĩre wĩ haha mũthindi kana harĩa ũrĩ ndigũka nĩ ngũgĩra na Ngai akũrathime ũgĩka ũguo ĩĩ Ngai amũrathime mũno ĩĩ. Nĩ thengiũ mũno mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ nginya haha twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Njĩtagwo Kate Infinity na ndũkariganĩrwo nĩ gũkorwo ũkĩ subscribe oroho ngorwo ngĩmwĩhoya mũteithĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Moses Wanyoike. Angĩkorwo wĩna wĩra no ũmwĩtĩre, angĩkorwo wĩna thimũ ũtarahũthĩra na no ĩkorwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ we, koguo no ũkorwo ũkĩmwĩtĩra harĩ namba ĩyo akorwo akĩheana. Nĩ thengiũ mũno na tuonane rĩngĩ mahinda mangĩ. Niĩ na niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Baba keikia mami ndĩnjiguaga twarĩ na kĩndũ indo ici mwethete na maitũ na rĩrĩa akuire baba ũkĩikia mĩini watũciarire no gĩtũima mũgũnda watũciarire no gĩtũima mũgũnda Ngai rathima arĩa othe mena thĩna Ngai rathima arĩa othe mena thĩna. Hey!